Muteti Lawrence Nginyo Kariuki aciarirwo mwaka wa 1938 itura ria Githima Nduberi kaunti ya Kiambu kuria aciari ake Kariuki konya na njeri mwicigi. Nginyo ria wari umwe wa aria maruiriire Kenya ikorwo na ciama nyingi cia kiuteti kiambiriria kia miaka ya mirongo kenda kuretwo ari murwaru wa kahinda na ararigitagwo thibitari-ini ya Aga Khan guku Nairobi. Ateti aria maruiriire gukorwo na ciama nyingi ta Raila Odinga na James Orengo aria meriga kumucerera muciini gwake Red Hill itura ria Limuru mamugwetete ta mundu wendete andu. Micemanio mingi ya ateti aria mari mwena wa mung'ethaniro yekagirwo muciini gwake. When he was constructing this house, you know, there structures inside there which made it possible for whenever, if you are to come here when a meeting is on, I can assure you he could take you to a place where the police would not be able to reach you. I'll not explain. He is a strong man who has done very many good things for this country. Nginyo arari muthaki wa golf woma na thiini wa rurenda rwake augite ari umwe wa aria mambiriirie iharo cia muthako ucio bururi-ini ta kiharo kia Nduberi. Na yeye alikuwa rafiki wa dhati wa Jaramogi, na tumekuja katika boma hii na Jaramogi kwa muda mrefu sana. Mwaka wa 2012 Nginyo Kariuki ni ateithiririe na njira nene kwambiririo gwa kiama kia TNA ari mwikariri giti wa mbere wa kiama kiu kuria kihuriire kampeini hindi yo akirwira giti kia useneta wa kaunti ya Kiambu. Na ate Uhuru nawe turumirire na umire kwaja nini ngukwenda nyegetha nguone tondu ni wamenya kuma renda kuire kiama tutie tuonana nawe na nitwakwamukira musaria nitoni tukire haha kugeithia mzee Nginyo Kariuki na mutumio wake kumwera tuwe hamwe. Mwaka mwituku mweri wa 6 Nginyo Kariuki ari umwe wa aria matwarire mendikithia mao kuri kamiti ya BBI kuria areganire na riendikithia ria magavana kwiyongerera ihinda ria kuruta wira thutha wa ihinda ria ria miaka 10 guthira. Ningi niendekithirie ite cia bunge hamwe na ciama MCAs cinyihanyihio nginyagia atatu hario gicigo kia ubunge akiuga ni murigo munene kuri ya Kenya. Oho Nginyo akendekithia ite ciothe cia atumia a bunge cieherio akiuga citire na bata hari uteti wa uthii wa nambere. Atiga mutumia umwe Margaret wa Ngari na arari na ciana 7. Ngiri for Trainoro TV jitagwo mwikariri wa Ngari.